kugerera nyimbo, mathako ma ngerekano ona marebeta. Arutwo aya ni maragĩire na kanya ga kuonania mawĩtĩkio na ũndũire wao kuria maracanjamũrire harĩa marekinyĩtie kwĩyonera monanio maya arĩ njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũrũmwe gatagatĩ ka iruka itiganĩte. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Josephat Sawa nĩ araugire gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania igongona rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra thayũ na ũrũmwe nĩ wagacĩrithio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe 22 guothe bũrũri-inĩ, kuona thukuru ũyũ ũkuruhanĩtie ndũrĩrĩ ciothe. Oho kuga atĩ itanya rĩake nĩ kuona arutwo nĩ matuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. All the 7,500 students as HNSOPs in our country. Oho arutwo aya nĩ mateterithĩtie itanya rĩrĩ na kũria arutwo arĩa angĩ makorwo makĩnyitanĩra nao getha gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. It's good. I think this should be embraced and it should be done more oftenly. I'd like to encourage the youth that as much as we are embracing our culture, let's remember that we are all from Kenya. All these 42 tribes, we are all from Kenya, and let us maintain peace even as we go to the election period. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane.